Ĩno nĩyo hathara ĩrĩa ĩratũngirio maabithaa anana a borithi o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao gũkũ ceceni-inĩ ĩno ya borithi mwena wa Nanyuki na kũmatiga marĩ ahoi toro kumana na mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba na indo ciao cia bata. Thengia wa gũcina nyũmba yothe na uniform cia maabithaa aya, mwaki ũyũ ũratambire o nginyagia gũcina ngari ya mũndũ kĩũmbe na gũcũngĩrĩria hathara nene ona gũtuĩka kwa mũnyaka mwaki ũyũ hatirĩ mũndũ ũraguraririe. Geoffrey Kamau nĩ kamanda wa borithi mwena ũyũ ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga bamĩrĩ ici iratigirwo ona nguo iria marekĩrĩte kuona gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia. 8 na askari 8 ambaye hawakuwa walikuwa kazini zimeungua na vitu zao zikaungua. Kiini ya moto hatukuelewa ni nini ilianzisha hiyo moto, lakini we are thinking itaweza kuwa ni electrical, ni problem ya electricity. Moses Kariuki nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire agĩtarĩria ũrĩa aramũkĩrire riboti ya mwaki ũyũ. Ni ripoti tu imenipata tu kwa ghafla nikiwa kazini, naambiwa kuna kambi inachomeka huko kwetu. Nikasema tu nikimbie bio kwa sababu nilikuwa nimeacha familia huku, kuwapigia simu nasikia wako mteja. Nikaamua nikakuja bio, nikakuja na gari, nikaomba gari hapo, tukaletwa bio. Kufika nikakuta kila kitu imechomeka kwa nyumba, lakini nimepata mama na mtoto wakiwa sawa. Gũkĩrĩ ũguo, maabithaa a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.